Rucine rwega muroreri wa Kameme TV tugagicokereria tugithi na mbere na ndereti itu na ni ngatho ni guthi na mbere na gukinyitanira na ithuĩ haria hothe uragitwamukira uririkana no utwarerie kuria mwena wa Facebook page itu ya Kameme TV Kenya, page ni ya Agnes Non Season ndagikuona ku we ukiri ku, asante sana, na ona we uragitwandikira kuria thini wa 21182 ni ngatho cia mwanya muno makiria, na ririkana utwore ndagikwira ikereka ri ndiracokeria na kimajika ya shiringi 300, shiringi 100 na bonus ya shiringi 10,000 hana thini wa mpesa ya kupe bill ni 137171 account ni kwandika demo wake na gwikira shiringi ciaku 99 na niga ikunegeria shiringi 300, shiringi 100 na shiringi 10,000 cieta bonus na gaikorwo ngikunegeria kahinda gatakiri kuraihu koguo ika thini wa mutambo ni ngukunegeria cekeri icio no we bata ni ugerie munyaka waku nigetha wongerere mieke yaku ya gukorwo ugikihotanira kahinda gatakiri kuraihu niko ngukorwo ngikinegeria muhotani witu cekeri ciake 300, 100 kana 10,000 unegero ita bonus. Gumenyithicigie mugithi All Stars kuria mwena wa Choma Zone Saturday ya mweri 24 aini mwaki akuma Kikuyuland magigwitira ndumo nene muno. Mugithi All Stars ugakorwo tugodakwira kuna mwena wa Choma Zone Ruiro na ni kurigania na railway na kio kigwa kuhiwa murio gakorwo ku live gitongoretio ni First Officer Jeff Joroge mwenyewe na DJ Karize. Rebo ukarigithirio ni Waithaka wa Jane Karaiko Master mwenyewe, Josega Tutura Mashete the King, Samido Peter Kigia, Dr. Ediga Thege, Joyce wa Mama mzima Maisha Tomaya, Kuruga wa Jiko, Gathe wa Jerry, Garuya Junior, Martin wa Janet na aini aige dogenina. Mwago rugamirirwo ni AMG Realtors Comfort Homes Together as One. Kuigira ni 500 kuria mwena wa regular na VIP ni shiringi 1,000. Koguo kuria mwena wa Choma Zone tariki 24 ni Saturday no yukite unyitanire na aini acio othe mwago utakihana mwago. Koguo kiugure tigiti waku nigetho wa ikoro kana waithie wibangite nigetho wa ikoro wi party ya mwago ucio mwega. Na ririkana mundu gwitwo Jeff na Karis thini wake gwa kuhiwa murio mugithi magakorwo makiri live na antoka idina bere guku thini wa Kameme TV nigetha ndikongenegeria muhotani witu cekeri ciake ndirokiona ndumiriri ciaku muhotani akiriho wa shiringi 100, shiringi 300 kana bonus ya shiringi 10,000 na ndirakwira ni njira huthu muno ni 137171 account mugekira demo K no gekira shiringi ciaku 99 nawe ugakorwo gikihotanira mbeca icio shiringi 300, shiringi 100 kana bonus ya shiringi 10,000 na gakinegereria muhotani witu gwitwo Simon Juguna nwe wihotanire 300,000 Kenyan shillings gutikire ndongi kumunegeria cekeri ciake. Juguna we mwega? Kaga muno. We mwena uriku? Ndi mwena wa Kiambu County. Kiambu ha? Oha town. Nikiwika ku? Guku no ko haso. Haha na haria. Eni. No nginya mundu efarafarie. Eni. No gakierie munyaka kuria thini wa 137171. Ni kugeretie ndeka stari haraihu. Nie mware wange thedero gunegeria shiringi 300 iria wehotanira. Gai 300. Yes. Thank you muno. Karibu sana. No kigena ihinda riega no kikenere hotani waku. Thank you muno na Ngai atorie Kameme. Amen. Haya tugeithie na mbere. Ucio ni mundu gwitwo Juguna ni akihotania ciake 300 na wata gukorwo ni gukihotania ndikirore ndumiriri 3 John yakugite ati athuri ingi ni ahatiriria ati atumia manyiriria athuri nginya matire na mugambo he mundu iga mundurume ni mugambo ucio mutindike ni kuonania ati ti mundurume ati yathura mumianiriri nake Peter akaiga acio ni akwiyendera ati ndindikwo i maguru arume ni magutarire muno wira wao no tucohi twa wana nikio megutindikwo biu atumia nao merwo ngingo ndiri yakira mutwe ri haya
haya maundu ni maingi yake na ndumiriri nyingi but nona kwina mixed reactions twajugaga no nginya guikorwo na you know no riu ri ha tungira go solve conflicts niguo to have formula utikire formula tondu ndiekagwo ta ya wakini but mitaratara iria hihi tungigeria gukinya tondu kaingi maundu maingi mapailaga kana mongererekaga tondu matirariririo ni kaundu kanini wikire you know oria ongikaririe ri ona ni tui kwaraniria tiga do we know how to talk to each other kana ndio tui yes kuhoreria kana go solve conflict ici ri njukaniriro ici ri number 1 ni very important nonsense kumenya ati o family ni tofauti na iria ingi koguo twambe tweherie aspect ya go compare tondu conflict nyingi muno ni iroka thiini wa mecii ni undu wa go compare gwakwa na kwa ng'ania alright ng'ania arekeire ng'ania u ng'ania aramwikiire uguo ng'ania riu hakarehe conflict tondu ingeje go compare mutumia wakwa na mutumia wa ng'ania ri nake mutumia wakwa aje go compare na muthuri wa ng'ania ri conflict iyo ingagira na ndungihota kumisolve tondu gutiri hindi ngatuika muthuri ng'ania gutiri hindi mutumia wakwa agatuika Queen Mary andu mambe mamenye mucii witu hana atia twambe tumenyane we uhana atia na nie hana atia na tondu tikuringiririo twaringaniriirio ri amwe itu nginya ni kwihinga twehingite kuria na kunyua nigetha hoera mpoa ni nigetha thauti yume tikae gukorwo no rikiki no rinai nigetha thauti yume ri amwe itu ni twehingite tukiima gia kuria na gia kunyua tugithaitha Ngai koguo ri mundu ucio wokire muturire-ini wakwa ri tugaga ndukanae kudoubt ni gwika atia uika ndumaine kiria Ngai akuonetie wi utheri-ini tondu kiambiriria andu ni mendanaga muno no ni hakinya handu ndume kaingira no kanjia kuona katari uyu ti uyu ti to uyu ndendaga na andu makimenya na nonsense gukorwo na kiwendo ta ere waga uria kihana ona ungiuka wirwo uru wa mundu ndungiigua actually utumaga andu utho aria marageria ta mangigutigithukania na mundu uyu no ni hakinya handu haingira riu kumenyerana na comparison nyamu iria Queen Mary atuthomithagia ri kana muthe ni gutugwetera ri he nyamu icio atufundithagia ri utabatie gwika thiini wa kihiko ri ukona conflict ni yaingira but this is what it is nonsense hindira twakinya hau ri ni wega muno mwirore witu kumenya ati gutiri thina utakoragwo na solution thina yothe ya Ngai gutire thina ona horo uyu wi Russia na Ukraine kurio solution the thing is niguo twi hau but ni solution ni ma ni oi haha ku execute ni hodero kurutithia wira kumirutithia wira yes number 1 hindi ria muraririria ngwiri ngikorwo i hori ni hari njira twitaga compromise no nginya he mundu go compromise na compromise ni kuga atiriri nie ni ndagwa okay nigetha uri ungia have his way na compromise yukaga atiriri nie ni ndetikira no ngoro ndi wrong umwe witu no akorwe wrong kana ndikire wrong sawa nituroka hau no umwe witu no akorwe wrong okay umwe witu angikorwe wrong ri ni wega kugwa tondu andu reasoning ndihanaine kwi mundu utoi kugwa tariu nginya thiini wa kihiko he mundu tindaga ki apologize no uri ungi ndangi apologize we oi hindi cio the akoragwe right kana ni undu astragaga na muturire-ini we ona ni wiragwo nginya ni amamu wao na brother ciake uyu ndangikwira sorry uyu ona ungitura uyu ndangikwira koguo ucio niguo riu mundu ucio niguo hana na kwi mitugo tubatie ku unlearn na kwi mitugo tubatie ku learn na kwi mangi tubatie ku relearn gwibundithia ringi mitugo iria miega ingituma kihiko kirugame koguo ni hari njira ya gu compromise we ukagwa tondu ni urenda thayo number 2 ni hari kindu twitaga collaboration munyitanire muge atiriri undu uyu wi haha iyo yetagwo win-win situation ni tugikia atiriri weri no akiona hari okuhititie na niona ni dikiuma mwega can we have this approach no to abeto ge difference itu ka doi to approach ino to twike undu uyu na njira ino independent no ri urenda no ri ndirenda ri can we have this way okay
koguo nĩ harĩ rĩu na nĩ harĩ njĩra ĩngĩ ya mũndũ ũrĩa rĩu okaga akauga atĩrĩrĩ niĩ tondũ nĩ ndĩrenda thayũ rekehe mũthuri ũyũ eta mũtumia rekehe mũthuri ũyũ opportunity ya gũtongoria rĩngĩ rĩ mũndũ ratwĩrorera hau mwĩna mũthuri waku he kĩndũ mũtaraiguithania kwĩ rĩmwe ũrĩbataraga kũgũagũa wĩ ta mũtumia ũhe mũthuri waku opportunity ya kũlead tondũ gũtingĩgĩtinda ndũgamano thĩinĩ wa mũciĩ na no nginya hakohe mũndũ ũmwe wĩna powers cia kũmĩkaga the final decision tondũ ũngĩaga kũheana that opportunity mũrĩhanaga ta mwĩ two men in the house na tugaga atĩrĩrĩ the only thing that has two heads is a monster kindu kiria ki mitwe iri no kirimu kia nyakondo kuo we tutongoria okuria watuitirira we you see baba let me tell you reke ngwire no si tuingire nderetie no ataroire ukamwira atiriri riu ri we decide uria gwika but for me Juma for this opinion not tondu tutigwitinda haha ri tondu ti umwe nduri wona andu makararinirie kuoya roni na muthuri agathie na mbere ya kuoya roni urathiruka backfire agacoka goka ni kumwira no ndakwirire ngai na kuingia githia gaka make taru kuri atumia njiguaga ngai na kai nie ndietikagia ha ni tukaumira ni tugatofora no ni atekire ki risk tondu atumia ingi ti risk takers many women are not risk takers mudrume ni ekuthie oe kironi kinene na muthiri ingi mutofore kugo toega kuroraga what is not working because at this life at some point no nginya muri take risk kugo kwi handu hari kinyaga mutumia akera muthuri atiriri as the man of this house and according to order ya ngai aheanite ri I give you autonomy to make that decision you have my blessing oguo na gutire kindu kingi mundu mendaga ta kwirwo tua matua maundu maingi maria mundurume athia gwika mataigue kana mutumia ategwitikiria kana areganite na undu ucio handu hau kaingi ni hagaga kirathimo tondu Jeremiah 33 yugaga 133 Psalms 133 yugaga ati ni undu mwega ati andu a nyumba emwe me kindu kimwe iguithaniria na tondu hindi ciothe to nginya muri iguithania ri he mundu mwaugire ati ndungihota kurira conflict no uria wa solve conflict iyo ri it is under your control when you could determine uria ugusolve conflict koguo hindi ria conflict iyo yoka ri no compromise uge atiriri you have your way uge atiriri nie ri ni ndagitikira we giki uria ukwenda as a matter of ni kuona mundu uyu ri ni mura reason inyuere mwi right no we baba ambirire uguo rauga kana ukauga atiriri aca nie ri by the virtue of leadership na we niwe muthuri wa muci uyu ni ndagwitikiria uri ukuigwa reasoning yaku igikurira ri ikogwo ina irathimo ciakwa kana ingi akauga atiriri nie ri ni ndetikaniria nawe you might be right kana you might be wrong please let's avoid that ndi ndrona uria gwathire kwangania please reke tutie guthingire nake muthuri akauga ndetikira etagwo content and context aya okay yeah idea ya jo etagwo content na context sawa content ire it's a written thing and a said one nayo context ire ni uria ekugwatia itawekwa aje ni urakiuga undu ukuga atia twiyamwe ni uroiga ni tuku ni uroka kuigirira gutibwo undu fulani murenda muike urehe metha iguru uraurehe na njire hana atia ni uraurehe na uigiririka urareka na kifua twiyamwe uraurehe na kwinyihia kana urehe na kifua nigetha ukigwe yes you are the head of the house no uri head na hau ni ngwenda kwariria rume ona muri o head ma ni murabatara gukona humility fura kawi nyihio keho na tikunyihia ni kawo mundu keho please kwenyihia hone mare magwo no ekiga undu cio kana hari hatwikire agiru ati arume ni maha ni nyamuri ni magithiaga magatuika tu next kabisa makana ni megutuika cio akarehe undu ucio takimuruthi kana kiundu kiho nyamu fulani akaurehe ndakumenya nyumba mundu uyu mararia nake ni mundu mauigwi make marahana atira niho njugaga atiriri go solve conflict ici ri turabatara guthikaniriria reasoning ti hearing please odo wa hearing sana by the way na ni hau niguo kana ni nginya kukanona wira-ini kwanyu ungikenda wega nigetha win the battles tondu battles ikoragwo kira mahali be a good listener not a hearer not kuigua tukureka wiguo
thikiriria heana gutu in fact etweragwo uthikiririe kiria kirero na kiria gitarero tondu mundu ni ugaga no tondu wathikiriria niki atarauga wathikiriria ucoke uthie wite kamucemanio karia njaragia uhoro wako tondu njiraga andu ni magakorwo na tumicemanio no na muthuri na mutumia muthuri uyu ni urabatara gukorwo na mucemanio waku mwenyewe utanetha mutumia waku na Kempiski ukamba ukiita ugetwara hau Kempiski ukeira nie Njoroge ingihikia Wanjiru hana nie ni ngumwenda uguo atarie wera ngoro yaku ni ukwenda Wanjiru uguo atarie hau niho giaga na chance ya kumwita na inyu niki mugakorwo na kamucemanio kanyu ri haha ni kwaraniria muthuri watu akwaria ri mutumia thikiriria nae mutumia watu kuheana opinion cia muthuri thikiriria mutumia tondu hau ni hararehe ngarari muno na niho njugire atiri mutumia no akoe na ideas no we muthuri ni bia winacio bia ni gukirio bia ni gugituika mugunda bia itingituika ngari but idea yo irarehwo ni tutige kwambira plot ni twambirire ngari reasoning iyo ni imwe ya go solve conflict be a good listener tondu unaona he undu woria jo andu maranagiria ati guikaniria miario bad languages nona urera mutumia ni tugure ngirathi we utire ndungibiciragia mundu ucio ni wamwika ndona muinua ni kumugwithia wa mugwithia tondu na rucio angigakorwo na idea again ne tiga ngirathi iyo ndagakwira na nikio urona ru thaa ici athuri aingi kurigana noguo kugaga ni John aiga njari undu ucio ndurete njaragia uhoro waguo and for sure mimi hiyo kitu si ndikondiaga kuga uhoro wa 3 C's irathukia mission complain competition na comparison gutata manegene ni igoti-ini watuire nyumba yaku igoti no jaji gutakoragwo no jaji gutakoragwo warutia nginya mahiu maria meku ciana ciaku gutire hindi ikona wega waku ta baba uturaga complain ate nginya ciana ikihariria murathie kanitha no inegene mararutwo nyumba ni mukapo ni mururumo gutire hindi ciana igakona thayo na by the way ereo ni twoimire kwaria mathuri matwitikaniria ereo ni twereire thiko ici ni atumia iria ya gukorora ati iria ya gukorora ati andu othe magetana wakorora iyo ukorora kwe iyo tulitoka athuri ni matigire kunegena thiko ici ni atumia maranegena athuri matigire kunegena atumia ni mongerete inegene atiri to inegene ta inegene atumia ni mongerete inegene aha inegene ria atumia ni riri ria kwario muno ria twira gwa twaragia ciugo nyingi athuri rimwe ni maremagwo go to understand na understanding niyo yuma yake reasoning na understanding niyo yuma yake ri kwenda kugweta horo wa ko solving utaukwo ati Queen Mary ni aria taukwo Queen Mary ni sanguine please taukwo Queen Mary othe aria atumia horeri taukwo jo wakwa ni choleric person by the way personalities andu ni marabatara mamenye personality sitago temperament ukamenya mundu wakwa ri na tamuthome try to study that person tondu personality nyingi ni iratuma micige na conflict na tamaka hatiri na anja tondu riu nie ri ndaciarirwo ndi mwaria ni tamaka utakiri hindi ungigiria ndungigiria tondu that is inborn dio ni kitu nature utangita gu control waga kumenyera mundu waku umenye mundu waku ni mukiri niwe kumenya kumwambia ku umenye mundu waku ni munegeni umenye mundu waku ni mucocio umenye mundu waku no ndukamenyera ati mundu waku ni munyui atiri andu a temperament ati mundu waku nyua ati wakwa ni munyui twi hamwe complain competition and comparison iyo ni rarehe thina muno fujo nyumba ati no sisi athie agia kana keru kathaka ugathiukera mutumia waku ni ndirenda mwana mwana nona mwana ta no sisi ucio ni we ndirenda sio ni comparison no wathondeka kihiko na mutiracirite mugie ciana twi hamwe comparison ngania ni arakire nyumba ihana ina rufi ni ihana fulani ndwanyita no nduraba kumenya atiriri ngania ri ararutite mbeca ku ino ya mburu ino ni ya mburu na ni cia mburagwo let me tell you ni athuri ingi ni manjitite kanja riu ri gwikata Queen Mary arokire yes mutumia arokire ndarakire nyumba ni njoru maundu maria athuri maragerera no ni na nikio ndira atiriri kohoreira haha raya muno ni ndirenda kwira athuri atiriri na ni ndiranirira ngoiga era iria yari kuo tene ni njeru na twitikanirie ni njeheru era ya mutumia kureherwo mama kira kitu nyumba ni eherire
athuri please itikirai na mwitikire na manaku na ati ereo ni twoimire atumia na maraciarwo thaa ici na mekuo thaa ici ri maraciarwo makirutaga wira tondu na waciari maramatiara ri ni mahotire gwikurana na makimenya atiriri kayuna geragwo kayuna geragwo atia Kenyu na Kenyu cikaga atia tondu riu ri uchumi riu ni wakiona uchumi uria turi thaa ici ni wakirekeria muthuri waku ni everything ati ni we the head of the house tukarehe nginya icungwa nyumba andu magatunihia njuiri ati mutumia ndeguthi kuruta wira how now athuri ni maturekererie na nie ndiwe gwikwa atia njariria athuri othe ndimerere kei twitikaniria atiriri twi uchumi ungi atumia ni marikuo mathie magethio foco muthuri angiuga ni akuhota nju tondu hau naho hagiukaga no ige ni ngukuhota gutiri kuhota sahorera no ige ni ngukuhota thomithie ciana nawe ukorwo wi homemaker ndugakorwo na majukumu makure tondu niwe he mutumia contributaga in a way of environment no njue gukiugaga ri to ya gikeno gika mucie ni mwega ni murore ni araramata indo muthuri angikwira atiri we tulia nonsense heo gwati ukaga hau haguturia tondu gutire kindu kiuruta an idle mind. Thank you. Mutumia ucio hindi uramutiga mucie uhana tari zero grazing ni uramwita hindi aratinda na thimu no ekwanjia guchat no ekwanjia ki hindi ukoraga riu ri nawe tondu muthuri wi busy nduonekaga ri mara ni uthire nja wa bururi maranga wi kwi Mombatha ngakiki ni uriteithio wira ni urikora uremeirwo mugunda tondu riu ri andu matuike busy. Thank you. It's not too busy again mwaganire matha there needs to be a balance. Ni njugaga atiri na Queen Mary ni agweta wega gutire kindu kiega ta mutumia ku understand purpose yake muturire-ini ni. Hallelujah. Tondu apart from raising children apart from guciara ciana he gitumi kingi Ngai akumbeire na wamenya oguo ri he desperation ni yeheraga na nikio urona ringi andu magikuira ihiko-ini tondu we waikarire hau ukihana nduri yoga say can you take time and concentrate with you first wabe wimenye umenye we wiu tondu maita maingi mutumia angiaga kwimenya mamitaga na muthuri wake handu ateyui ugakora riu hatiri kindu kingi tiga kihiko kugu ona akihinyagiririo ri uriguaga akiuga ndwamenya riu ndingikiuma haha namenya riu anjiraga we wiu who are you who are we dealing with so marriage ndega ku define na ni njega and it's a beautiful no ndega marriage ifatie guguteithia gu fulfill purpose yaku in life. If it is not helping you fulfill your purpose eno matuine nonsense na dimakaga ngira andu matuine ndugathi kurio horo wa ati ona ndigako no matuine gutire kuhikana kuhikania gutire o mundu akarugama giti-ini gia cira nonsense uge kiria waheirwo wonjorithirie atia ndukauga ati anga muthuri wakwa anga mutumia wakwa ni agiririe no it is your responsibility. Na the ignorance of the law is not defense here on earth and in heaven. Ndukauga dioi ati dioi ndafatie gwika uguo wendaga gwa kumenya. It is you to know. People who are listening to us ona kuria atumia marera athuri ao tiga kuruta wira ni ndi wira mwega ni tuli makosa we have full time dads breedio ya yes twina athuri maretwo full time stay home dads stay home dads ri ukona atiri ni mane arakira mutumia akiri wira mwega arakirihwo mita na kindu muthuri agakiro wegiraga ciana thukuru ona kana homeschool ciana ikaga maundu ranaga era ndi cia guku mucii na muthuri ndai na thira tondu ni muiguithania no riri apart from that what is your purpose wokire gwika atia guku tondu we nduri accident iretha handu ha gwikikira kana mundu wokire kurehe congestion guku thi ati we ukaga Nairobi gukagia jam ni uri na gitumi kiria giatumire Ngai akumbe ni hari nagio wamenya gitumi kiu ona muthuri waku na mutumia waku ni mukuhota nginya guikaraga tondu what makes people kiria gitumaga andu maikaranie ni purpose ya Ngai. Hindi ya purpose iyo ya Ngai yehera thiini wanyu hindi nigo mwanjagia gwitanaga domestic animals tondu purpose ni yehera you are disconnected from purpose. So waigona gukorwo na yaku individual wetajo yaku individual ta kwenda cumuru ni kapo ya ha weta Queen Mary mucoke mwacemania ri he uria magwo ni kuhingi iyo ni yofatie kumunyitithania cihikanie iyo ni actually people meet from a point of purpose adu purpose ciao citaranyitana
na riu we mukikimenya mutiari papas no mugicoke thoko nikio kuna ndigano ndikuria nikio kuna tondu andu matiramenya aja ona kuri maratigana tondu bado matiui ti ati ni kumenya mamenyete okay na wekora hau ri tondu you see what we are doing turaiga atiriri ehe tutinahotana na Kamau ni undu wa maundu matiganite ugacoka o kuria maragita thoko ningi nduri undu wamenya School, the problem is uratwarithia thina uyu na mbere he mundu etagwo Miles Monroe augire atiriri when the purpose of a thing is not known abuse is inevitable ati ungikaga kumenya purpose ya kindu kiu ni ukihuthagira uru ugakora njikarire metha na ti ya guikarirwo gathina yothe tondu ndiuma wira wa yuma kuigirirwo mai na kindu ta iPad ti ya mwiri wa kilo 90 Rohana koguo no ni sizire koguo waga purpose ya mutumia waku no uri muhuthira u ni ukumususe koguo reke andu mamenye purpose ciao nigetha mwacokanirira ri mukorwo na kindu murapasu inyueri hamwe no ko ni ta muthuri ena purpose yake ri mutumia agiuka thiini wa muturire wa muthuri no nginya akorwo onete place yake thiini wa purpose ya muthuri wake koguo warora muthuri waku ni urana ati can I fit in this purpose because hatire kindu kingi andu to guciara ciana nonsense gutire mundu tangiciara mwana ona aguruki na guku nginya street children maragia ciana koguo ti ciana citumaga ati there is another actually on a purpose iria Ngai endaga muno to guciara ciana Biblia yuraga godly offspring ciana ciciaritwo wiri-ini ya Ngai ciana ciciaritwo wiri-ini ya Ngai kiu nikio Ngai endaga out of the marriage kihiko-ini kianyu to guciara koguo ri andu aria maratwirorera na aria me thiini wa ihiko angiko he ihoya ringi ungianjia kuhoya ni riri what is our purpose Ngai turivirire purpose itu niki tondu nake Ngai he is not the author of confusion kuri andu ona manyitanire okay kuri andu manyitanire na manyitanire kiundu matamenyire gwikora na ni undu wa gwikora ri handu hau no hakorwo he Ngai kana hatari Ngai niguo tondu korwo Ngai ari na hinya wa gutuma mutigacokanirire okay koguo ino ti license ya gutigana ati wathi gwetha ati purpose yaku na ku Ngai ni athiaga agacamanithia na andu na purpose cianyu ikamari tondu he scripture yugaga in Romans 8:20 ati maundu mothe ni mekikaga kwa wega kuri andu aria mendete Ngai ona gwikora guku ona ni ukoragwo tai na Ngai ukamwetha thank you ukera Ngai reke tumenye purpose niki giatumire witikire tondu ni ungiaregire kuri ona andu mahikanagia magakua that's true kwi mundu ona tariu nonsense no ukore atiriri na tiwe ndirauga ni uri uratwirorera okona ringi mundu uria wendaga kuhikia tiwe wahikiire sitawende rufaru ne rohinya mundu he handu ndirari nonsense rufaru rwanda ne rohinya nonsense ndikiria he handu ndirari na andu metagwo Roraka Methodist twari nao Friday handu mekaga couples dinner na ndameraga atiriri undu mwe njui hari andu aria othe mokite ha me couples ni ati 90% ya andu aya ri gutire mundu wahikirie mundu uria endaga ni wekorire wahikirie mundu ringi uteciragia tondu men are creative, men are like God mundu me athiaga akiumbaga gatumia karia arenda akona to hips akoya kaiga handu akoya kaniuru akoya kaiga handu riu ukoraga by the time mundu me arahikania ri ena ga size kau wega tari koneka thiini wa muhuro uyu wa riua no riu nakio ugakora ringi kiria agithia camania nakio ri ti kiria akionete na nikionaga arume magithia makihuguraga tondu no maretha gabica karia mari nako gabica karia mombite ri no maragetha you get my point riu ri Ngai kiria kire ri ndakuheire rutha rwa kuhikia kiu wendaga akuheire kiria wabataraga kiria wabataraga nikio Ngai you marry what you didn't marry what you wanted you marry what you needed thank you as a God gave you what you needed you married what you wanted no you married what you needed ndwahikirie kiria wendaga wahikirie kiria wabataraga need and want. Want it's a luxury. Yes. A need is
a basic need no tangĩkĩenda mũndũ ũkĩrĩ na mahipu aikaraga ũngĩ nake arakĩenda size rĩu rĩ ũngĩ arakĩenda mũndũ ũkĩrĩ na a very bright future ũngĩ nake arenda mũndũ wĩna rich background rĩu andũ nĩ tofauti nonsense kũringana na ũmbĩre wa Ngai no rĩrĩ Ngai nĩ aheaga mũndũ kĩrĩa aramenya ũrabatara no akorwo we ndũra approve no Ngai nĩ aheaga mũndũ ona kũrĩ andũ maugaga atĩrĩ niĩ ngĩhikia mũtumia rĩ niĩ ndiecirĩtie ndiabangĩte no ũmũthĩ nĩ nyonaga kĩrĩa gĩatũmire Ngai aheo mũtumia koguo kĩrĩa mũrabatara tondũ nĩ mwekorire hamwe rĩ whether it was by default kana nĩ by mistake kana mwe victim of circumstances mwekora hau angĩkorwo nĩ mwekora hamwe nonsense rĩ gwai maru-inĩ thaithai Ngai amwĩre atĩrĩ purpose yanyu ya kũmũcokanĩrĩria nĩkĩ what is your purpose ngunda tukiriri no agwete situation igire eno yaya agwikora na nganio ingi gicunji kinene baru ira hinya ndure hinya andu ni maraigwa ta marahinywe andu kũrĩa angĩ maugaga ciao ciarugire thubu cionekaga nĩrwa kĩndũ kĩraharũkanio heindo no nginya iharũkane nĩgetha nĩkagwo modification hanini mũraiga atĩrĩrĩ ũngĩgathora nginya rũbaũ ũingĩre handũ nĩ ũkoragwo ũrutĩte wĩra nĩ ũhũraga nginya randa nĩ nyonaga mabundi makĩruta wĩra tũcu koguo hena mũndũ rĩu mwikorete hau ri tondu that's majority andu ingi me hau ni manogete eno no njugire ri ni undu wa guikara mutiraraniria maundu ni mabuildire up ni mugiaga na kiwa ndirenda ni munyararanaga ni ta kunyara kuthania kuirana yes you know ni urigagwo ni kigi kindirarutira wira miaka gibao ngoretwo ha ni kigi gukugaruruka koguo ni wekoraga hena mundu we ugu compromise auge okay kama mbaya ni ndiracoka thoko kwanjia kugiana na ndikwenda kura ndi wika agaikara hena mundu nake I still have an opportunity no joke ndronaga video ngi iraugaga atiriri either waiga ni uguikara uri honest ndiragana kuga you never knew what would have happened naku kugo wene waiganira na igwa ni uguthie wahota guthie kwa jo ume kwa jo ngurie wikore kwa jo ngumerie uge na ari korwo ki na riko mundu witwa-ini riu ri egutwa itwa riu atia thie ndina ciana ndina kina kindi ikarie kana njikare haha na guikara ri what does it take guikara kura take humility gukiririria na gutiri undu utari gukiririria bururi uyu kana thino kwanja ta Kenya muno Kenya twanirire hau na angĩkorwo nĩ ũrakirĩrĩria uchumi ũrĩa wĩkuo thaa ici rĩ nĩkĩ gĩkũgiria ũkirĩrĩria mwendwa waku angĩkorwo nĩ ũrahota gũkirĩrĩria uchumi tondũ gũtikionete makuĩte atĩ tondũ uchumi nĩ ũthiĩte thĩ twĩ hamwe angĩkorwo nĩ ũrahota gũkirĩrĩria uchumi rĩ nĩkĩ gĩkũgiria ũkirĩrĩrie mũndũ ũrĩa mwenake niĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ by the way nani I can somehow support that at andũ aingĩ 80% ni marathoa ni ana marathoa ni gwĩthoa kwagaria gũshape nigetha niĩ njugaga atĩrĩrĩ by the way mundu waku tau nĩkĩo wonaga wakorania na mundu muici na nginya nĩ aimburaga akoiga arĩ muici no hĩndĩ ĩrĩa agĩire na mũciĩ akĩwahonoka na agĩtuĩka mũhunjia nĩ wonaga ahunjia aingĩ by the way marĩ na ka bad tota muini ũrĩa woigaga ndiarĩ mundu mwega nĩ Ngai wokire nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha na mũtumia agĩtĩkĩra kũhikia mũtumia twĩragwo atĩrĩrĩ o toguo njue kugaga mundu ũrĩa wahikia niwe ũmũtuaga ũrĩa ũrenda atuĩke na nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ mundu waku rĩ ũramũthinĩkania atĩa tondũ kwĩna gũthinĩkania mũthuri wahikia mũtumia ũkamũthinĩkania ũkamũimagaria nja ũkamumagaria nja agatuĩka kĩndũ kĩũru ona nĩkĩo takuonagĩra chance nawe mũtumia rĩ mũthuri waku akũhikĩtie rĩ ũmũkuaga atĩa nĩ ũmũthinĩkanagia kana nĩ kũmũcokanĩrĩria tondũ nĩkĩo ũraigua athuri aingĩ moigaga atĩrĩrĩ na niĩ ndaga kũmasupport hau atĩ tũthire kũnyua njohi tũraraga irabu nĩ tondũ wa atumia aitũ manegene na watumia thaa ici arĩa rĩu aingĩ njaragia nao rĩ marakwĩra atĩrĩrĩ niĩ Queen Mary ilibidi tu nĩ ndatuĩkire mũndũ wa mbũrĩria na kũu na ndimenyaga kana ndĩ mũtumia nĩ tondũ wake mũthuri wakwa ndasupportaga ndani supportaga ndani respectaga ndonaga ta ndĩ mũtumia wake tũgwĩka atĩa maũndũ mau mothe nĩ gũkiranĩrĩria tũgũkiranĩrĩria twaranĩirie na twendanĩte tondũ rĩrĩ tũroiga atĩrĩrĩ wahota gũthiĩ ũtige njũ meria ũkore njũ wamĩta atĩa rĩu koguo ndĩraiga atĩrĩrĩ niĩ ũrĩa ingĩra andũ nĩ matige gũte mĩciĩ yao niĩ njĩraga andũ atĩrĩ campaign yakwa tiga kuma gwaku
wacha kutoka tondu nikio urona masingo not unless there is life threatening situation not unless haria tugaga akiura ruga mundu urakwira tuhiu mundu urakwiraga ni ngukuraga no agikorwo mundu uyu ndi kuigura igwo nogete ni uro mufindire wi mutumia sana kwanza tu autwariria atumia to riu atumia tha ici ni mane mokirire kwaria mane mokirire na wathuri mokira atumia mokira inyu ni mwakomire na mwakomire niki tondu tutirahota kumenya responsibility cia mutumia na responsibility the purpose irio kugaga purpose yako ta muthuri ri tondu ni ndakiumbiru na biu wi muthuri na gutie ndu kacenjia what is your purpose wamenya hari tiga gutinda ukirugaruga tondu wonaga turona ingi marathi na kabagi agacoka atari kindu na agithii kwa bagi kau ri athi kwi Wanjiru agathi kwi Jane agathi kwi Njoki agacokerera o uria why no one is 100% gutiri mundu mukarange kuguo na watiga njeri uthie gwiciro na whoever uri korothe mahana gucura no uri coka kuri uria watiga karanja waku uthie ugethe gaconi angana ki tubeni teni tu tuothe gutiri mundu akoragwo 100% gutiri mundu utari mawathe make na wathe ucio angiko niguo watu kurutire gwi karanja ukora John ena wathe ungi muritu kugu kaba gukiriririo uria mwinake ugerie kumumurudi wambite gwitikira atiriri ni turacokanire hata family twarie ruge imwe twitigirite Ngai atuigiritie Ngai thiini ucio ni mundu gwitwo Queen Mary tugithi na mbere gukorwo tugikiaria turari horo wa kuhorohia ngucanio cia micii iria iukaga ni undu wa maundu matiganite no mwe wao ni kwaga purpose kumenya kiria kurigwo ni kiria kiamurehire hamwe ta muthuri na mutumia tondu tuguo njuu auga tukugia ciana na tuonaga situation ciana ni igimaraga igathie ikamutiga and then what next you know kuguo no tuguthi na mbere na kwaraniria nao hari thiini wa M-Pesa pay bill ni 137171 account ni mwikira ndemo K na gutuma ciringi ciaku 99 gakunengeria ciringi 100 nimwe ciringi 300 kana bonus ya ciringi 10,000 137171 account name demo ni K na ciringi ni 99 na ningagikunengeria ciringi 300 ciringi 100 kana bonus yaku ya ciringi 10,000 koguo tugithi na mbere ngunegeria muhotani bitu wa kana cekeri ciake na ngakiona twina positive feedback nyingi muno ni ngatho mundu gwitwa Bataru ni gukundumira eno na mundu renda kuona show eno ringi ona thutha uyu twi live kure mwena wa Facebook na mwena wa YouTube koguo ona link eho ungenda kwirorera na muikare thi na mpoa waku ringi information ni ho na ona ageni itu ni makoragwo magigitwariria na ona no ukimone thutha wa horo uyu na kure Facebook ni ndirakimwona muno makiria muraiga mwiko na John akugite he athuri maraikara mucie magatuika their stay at home dads na mundu etikaniria awe aiga atiriri aya Brenda raiga I know one na tiharaihu Indremuru okay bitotea ona wiko na ile fimekuo mutigatheke mekuo na kionge kaiga atiriri bora munaelewana na hegiroria atiri na thina wiha magiga you know but na mukiguithaniria but remember there is more to life than marriage na niho gwenda tukendina ciuri igire kia mbere ni riri ai anga kihiko no kio gitari breather na ni njiguaga ndi muhatiririo ni ona goko tugithiaga break ni getha tuwe matangatho you know as in okay fine ni gwendoria atiriri mungikinya handu ni muraigwa this is tondu ona mwi handu ni waikara handu ugaikara nginya okaga drona solution ni uria wameririo ni undu ucio rimwe ni wendaga ukehera ukona undu uyu from a different dimension you know kuna na ritho ringi na tani atumia ni moraga yes maka tikora kia uru makaba na magacokio ugite mayu nogecokia kana gakigirwo kana kaga kugirwo gagitwika you know at what point do we breathe tondu jo ore ugire life syllabus eno by the tutige catch up iratutwara mahenya everything kuma mirerere ni cenjetie economy ni cenjetie meikaranirie ni cenjetie muno makiria na maundu maria tura deal namo ni maingi muno at what point do we ena njira njega nigetha tucokanire metha-ini tuge atiri now no twicirie from a sober perspective ni ngiciria ri ti ati kihiko gitire breather okay gutire kindu gitari rutha
wa kuhuhia tondu ona andu aria makiandikitwo ni thirikari na organization nene ni mari leave annual leave iyo ni ibatie kuheo every person. You are entitled ni hari entitlement ikoragwo ho ya mundu uraruta wira. Ona thukuru ni ihingagwo, ciana ikero ciambe coke mucii, ciambe cikaikirie cicoke, tondu na mwana angitura thukuru ni amboekaga ni githomo. Ona koguo ri ona kihiko no kiri breather, na breather ya kihiko ri tiga ringi ni hari andu othe matangihota gwika uguo. Nikio ukoraga ringi andu magicenjia environment, ringi ni muthire Mombatha kuria amwe magitwaraga family ciao nja wa bururi, magagithie Dubai kuria aria mena uhoti. No tondu mubatie cooperatera haria muriri na kiria mwina kio ri mutigagithi gukiuraga kana kwendia kaigangio ri kana kahaco ni kana ningi mukinyitire ndeigire mikawa yothe ni ri zero munyito muikio gacero ga mikawa. Ni no njuge atiriri na ringi advice ino ndio kana kuri andu mekomitiki is very serious. Ni wega rimwe nginya kuheaga mutumia rutha agathie ku ukamuhe rutha ukamwira ta riu ri wiki no tondu ndi guku thikiriria kwanza ugukena muno ukamwethera ngiri ta 40 kana 50 kana okipao kana okiria uria Ngai angiguteithia. Ona no umwire agithia kigeithia ciari kana agithie ahuhie kana agithia agicerere murata aratake. You get tondu ta riu ri ni kuri full time moms ni ma okay, mutumia ucio ndari kuhuruka kiroko ciana maundu maingi. Koguo no mwiyethere mburi na njugire every family is different. Hindi ria angi marathi Honolulu Hawaii ri we ri urathi haha mucatha no kaigwa no wahuruka mucatha gwitu ugetherwo matano ugethi haha mucatha ugaikara ugatinda kuu agurwe arega pio ndahe sawa no anyita ugicoka ri you are refreshed. Koguo andu ni mabatie ko device away niki kingituma uigwe we refreshed. Discuss that as a family. Discuss that as a family. Mwa discuss ile oko mukwenda guthi hamwe, okoro kwenda guthi kibiako is okay. Tanu ule personally myself I value my me time. Thank you right myself. Nona ni nyendete me time. Na taruo na ringi ni thiaga uguo ngaigwa ndi exhausted. Ngakora ringi andu ni mathire, my wife ni athire wabici. Ngatigwo ndatigwo nyumba ndi wiki na ndiraigwa ndirenda environment ya wabici. Ona ko hatiro ndu ngatinda mucii ndi wiki kana ngauma hau ngathi karuga kuria gwa gutembea ngahura maraundi ta matatu kuu ngathi haria karuwi-ini ngaikara hau uguo you know uka relax kana ngathi aboreta. In fact andu akaige tuikara Nairobi ri andu ma prefer muthenya umwe ugathie gicagi. Thank you. Yes ukahoria gicagi gutikona network uguo ri no gaikara ku weekend yothe wewe na mburi na andu ugicoka mandiri wi sawa. Riu nona riu breathe ria andu ma expectaga ya kuhika nitakuga ni twamba twatigana nyambe we hero na ndogirireirio kwihe off ya guthi gwika tumaundu turia ungienda gwika ugacoka ugagicoka mundu ni aiguaga refreshed. No goka nginya wina mayo maingi muno ma wira kana ona ma kihiko giaku. Kuguo uria ndauga ni atiriri wikarai the as a family discuss ungienda atia kiuria kia kingikiuma riri Queen Mary kwaga ku define ni kihiko tondu tusaitira turi ni wega na nikio gituheaga continuation ya jiarwa ya families tondu niho ciana ikiumaga on of course ona gikorwo ni ukigite mwana ndiri muhiku ni hari na giko kiu kia kihiko you know na kaingi ni tuonaga ihiko muno atumia ni citu defineaga taru daruga mbete handu hengi ngaigwa ngirwo ta sababu atumia maki introduce jitagwo Agnes no sisi Mrs kana Mrs ngania kana wangania no wega kana nyina wangania ni hinya muno ni wajagia muno na muthuri na mwana tondu atumia ni toy ko process na kunyita na kuona kurumia no tugekora hena situation ni wageria na nama ni wageria na fiu ni mwageria mukia hota ni undu wa maundu matiganite either kware makana ni uraigua
if this ends kana beyond this kihiko there is nothing else near deo you know na niho gwenda tuke tuge atiriri ni toguo ni gukorwo na maisha ore njui kugite fine purpose yo yaku ya waku wewe mweneri ukumimenya atia no mithingate na ti kuga ati ni ya replace kihiko gyaku kwaga ko define wo tondu there is a Queen Mary beyond the married one yeah you know yeah well reke nyambe njuge atiriri uhoro wa kwitikira wi uri ni kindu kimwe gya bata muno na oguo woiga na ni njugaga maita maingi mutumia ni ari utumia wake ukoragwo na kaumwanya keho athuri matare ma recognize mutumia ni ari kahakiri kage extra compared na muthuri mutumia wothe anahika majority 98% makoragwo matuite itua ni ndathi kuhika na ni ndahika na nikio njiraga athuri ingi ungikona mutumia waku ni ambia umaramari hena thina ungikona atumia ingi ni ambia umaramari wa ndaraiganira gwake you know ni aga kuiganwo ni muthuri kuna shida mahali na shida no yumaga ku shida no yumaga muciini wa kwaga gwitikira na muthuri na mutumia ugakora no wamuhikirie no ru no wamuiga haria no wamuiga hau ru we ru no wamutua ru we niwe kuu ona ndukamumia nja toguo njue kugaga na nigwenda kwamba gu support point ino nigethe rehe anje no ndirenda kurehe wa iyo ya breathing ramita breather breaki taru he ida rirari na kamweretho noni rura gwathire atumia ni mathie tumeretho nona ura gwathire no tu twarehe maundu maingi kwira ni takacao ukahingurire gacao ga guciara nona ura kahinguragirwo uria karugaruga gogo gathie guthie kuria nyonyo-ini gakongeri kamba gutuhatia tondu gaturite ke haria karigiceirio atumia acio ri ni mokire na magithukia hena atumia mathukirie kiama kigetagwo kamweretho na gakiamba kuhinga kiamba kubanwo ni ta kubanwo kabanirwo niki tondu atumia aria mekaga maundu mau ni aria matari exposed ni aria matari breathe matiheagwo breather ndukahe mutumia waku chance amigo na atumia aria angi mathie na hau kia nginya ciama ino ni makite tondu urakora nginya he mutumia urakura nita manga Queen Mary ndikoragwo na kiama ona kimwe niki nindagiririo ni muthuri ni mbio tari ndikire na mbia mia money no muthuri ni agiririe gekatia ngamigo nginya na atumia itura ngathie nginya na kanitha-ini ngorwo na gakurubu ka ngurubu mutumia ucio hari akatiza uguo ahingukire uguo nikio rio na gatatara kuiga uria gubatie ni tondu ni akinyire handu akiaga absorba koguo oekwo undu abura tagata bomb o guko kiundu akathogothania maundu maingi koguo ri mutumia uyu ri nigetha ahote ku oni mucio uyu ri nigetha muthuri uhote kumenya wina na nie njugaga kundu kuingi wona Queen Mary muthaka na ndikwe buragi ndire buragi tondu ni mugukinjite ndi smart thank you wona mutumia waku muthaka you need to feel good as a man unachagiaga nini kwa huyo urembo wa mwana wa bibi yako amani ni wetere ndo toko yes usakagira thayo ni usakagira thayo tau andu angi ndiraragia horo wa provision ku provide kuria darasha na provision ni tobia ndiraragia horo wacio tondu no ukorwo nginya kwina mbeca muci uyu mutumia waku no ukorwo muhete mbeca muhete no ndura provide thayo mutumia ucio ndekuhota ndangihota ku oni muci wake na nikio rona muthuri na guku maroiga atiriri nie kwa ndihota kuinuka ni kwagire thayo weri uraheo ni uheanite ni provideagira mutumia waku thayo do you provide time ni ukoragwo na time yaku na mundu waku ni umuheaga that time ira turari horo wayo ni umuoyaga mugathi mukaraniria tondu nginya ciana ciki citurarera ni iratuma muthuri na mutumia mamenane na muturite wendo-ini do you create time for your family ni provide time hiyo yaku na mutumia waku uhote kumuthikiriria nigetha ahote kuoni mucii mutumia waku ni ahonaga mucii na njira yagirire tondu ni umuheata that conducive environment nigetha ahote kuoni tondu nikio urakora urataru ni athuri aingi ni ukoraga makinjira ni riu ngwika atia niki ndimuigire biacara hardware ngamuigira matumbi ngamuigira nduka ngamuigira ki gutire kindu arehaga ndoimagia biacara ciothe nituhingite niki tondu mutumia ucio ni wamuheire thayo ni wamumire thayo wa kuoni atumia aingi ni turabatara tuheo mutumia wothe by the way no nzindire kengi gikwira ni ngwirariria athuri amea mutumia waku arabatara tu peace of mind
nigetha hote guguthondekera mucii nigetha hote guguthondekera biacara icio ciaku wina cio no twirie mundume wothe anaiga biacara ti kwandikwo ni government biacara harabatara that hand harabatara that supportive material na niyo mutumia waku koguo ri gucokagia kiuria kia no cici ngoiga atiriri mutumia nigetha ahote kuoni utumia wake ri mutumia nigetha ahote kuoni mucii wake ri mutumia wake nigetha ahote kuoni muthuri ri tondu mareke gwiro ungire mukuoni muthuri waku ni hakoragwo na thina ukumoni nake kumwenda o uguo atarie twi hamwe ukamwenda regardless aimite na naku ukumoni atia ukuoni waku atia ndoro uguo it's a choice ndiye njuragia na nigetha njua no tuhingira ndereti ndo ya muthenya wa umuthi ejuga it's a choice guikara kihiko-ini kana kuma it is a choice tondu teriu ndora ndi ngurubire ndora andu makiuga ni monaga mundu ikaraga na muthuri uyu nda providaga mutumia no rihaga bill ciothe na mutumia ucio ndari enyegenyuka ku koguo ndekagwata ya wakini tota ukora ha tukihunjia muthuri agirirwo ni gwika uu agagwika he mutumia wikarite nake uri atarie na he ungi nake ungiaga gukanginya na iria riria kwithia hwaini ona ndekwenda kumenya kana wana rehe miaka 65 na niho hau ngugaga atiriri na niho hau ngugaga atiriri unjigitikiria nigetha tutige okay well conflict itikiagaga no nigetha tuhote gwaka mucii tondu haha tukaga gwaka mucii kwaria matutiukaga kumomora na gwaka mucii niki gwaka mucii ni muthuri ucio waku wa withe waku ri mutumia ucio wa withe waku tondu na bibilia-ini ni yugite kindiria kuri ucio wa withe waku ri na ciana ici muciarite nake ri mukuhota gucirera atia nginya tene na tene kindiria gwaku is a choice wathura ri stick yo tondu na wakiremwo ri everything is hard kana kihiko-ini ti kihuthu it's hard ona ngai aturite nyika wagiremwo ri ngai aturite nyika ndari mutumia na nioigite ibuku-ini ni Colossians kara ni ibuku ririku ngai ngaigaga ndari mutumia koguo ri ona oigire atiriri nie ndiri mutumia neuma ni bibilia nie ndiri mutumia niguo no we ni tondu ngumite akiuga niguo nju ibuku riho na nigukurorera riu tutarima ndiri mutumia ni ngai no we tondu ngumbite wina mauiguire ni njugaga tondu ndari mutumia tondu ndari feelings iria tukona cio cia kiundu kiu tondu wenda kuba wi mundu na ma feelings ri waremwo ni gukorwo na that kaundu kau ga gukiririria ri nikio atuheire rutha rwa guthi gwika atia rwa guthi kugia muthuri kana kugia mutumia no ungiremwo kabisa ikara ta ngai njo atuhige reke njuge atiriri kiuria kiu kwini ni gucokagia no nyende gucangira undu njuge uhoro wa mutumia kuhota kwirugamia na kwaga ku define on marriage gutire mundu tikaga pride o muthuri kana mutumia ri marriage ni kindu andu eri mabati go take pride but beside that ni ubati gukorwo wi no hoti wa kwimenya na kuhota kwirugamia ndenda kuga atiriri menses geri uhoro wa kwirugamia ndenda kuga atiriri in every woman there is a girl. Oh, and a little one. Yes. In every man there is a boy. Na ni ukoraga atiri taru muthe ngitwara maisani cukuru ni tukoretwo na discussion this week ngimuria ri were ni njui kiria ndaga gutuika no ni ngoretwo ngienda kumushape not just what you want, you must be that what you want but with a difference, an outstanding whatever you want to be. You need to be the best. Tondu ni urakiona ringi okoro ni ta engineer ri there are so many engineers no ni marakama nyumba makamomoka ni urona maundu maria mekuo andu magakua if you have to be an engineer, you have to be an engineer with a difference. No na riu vision iyo maisani nayo ya gugatuika kindu kiu kungigatuika handu ni agimarana ni anene hari kindu kiu enda gutuika kiorira ku because majority of the men you see, majority of the women you see right now onokore na ciana ithathatu kana mugwanja kana igiri kana umwe mundu ucio he kindu endaga gugatuika munini ngauga atiriri angikon ni wari na desire yo ri the fact that no ahikire ri ti prison waingirire ya gukagiria ugatuika kiria wendaga gutuika ingiuga atiriri revisit your dreams, revisit that vision na oko weta muthuri ri uria mutumia waku atiri to kumuigagira biacara ekagwa ukamuigire ngi na we no mwiraga endia umurehagira matumbi ta pro boxing mo kamwira endia ukamurehera mananathi pro boxing mo endia
Muria atiriri ni undu uriku ungienda go support naguo tungikona kuju na ndani thengi muno na Queen Mary. Thank you. No unyone haria Wisdom Center haria Ruiru na no tuone thiini wa mitandao Wisdom Talks kana jo Wisdom Talks na no heane namba ya thimu in case mundu urenda counseling na please counseling ni turihagia ni 0723 781 351 0723 781 351 jo Wisdom kana Wisdom Talks. Yes, Queen Mary here. Na ni no unyone o hau office hau le center next to Nips College. Makansira no nani kugota jo. Namba yako ngienda kunyita ni 0725 873074 no tucemanie kuria mitandao-ini Facebook Queen Mary, YouTube Queen Mary Official. Thank you. Ngatho muno kamucokeria ngatho ni gukana kugayana na ithuĩ ũgĩ ũcio no handu twateithĩrĩria haya mũroreri wa Kameme TV tugakirekie hau tigũkĩenda nĩ mathaa maitũ magĩthiĩte mũno makĩria na ndingĩkenda kuma mũhotani witũ kanya gake gakumũnengeria ciringi ciake 300 harĩ thĩinĩ wa 137171 account name kwandĩka ndemwa K na gwĩkĩra ciringi ciaku 99 ũkĩhotanĩra ciringi 100 ciringi 300 ona kana bonus ya ciringi 137171 account name ndemwa K na ciringi 99 muhotani witũ wa kana egwĩtwo atia tũgĩkĩrĩkĩrĩria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ egwĩtwo atirĩrĩ Lydia wa mũciĩ nĩwe ũhotanĩire 100,000 Kenyan shillings akorwo akĩrĩ muhotani witũ wa cekeri icio. Tukĩrĩkĩria ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ kana tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ndikoragwo ndĩwika nĩngoragwo na Maina Kĩhumo mũruna wakwa nyendete mũno makĩria gĩtanga gĩa kũrĩa mwena wa Mũrang'a na agakĩndirithia wega na timu itũ yothe mũthĩ tũkũnyitĩrwo nĩ Chamo mũndũ gwĩtwo Mũcai asanteni sana na andũ othe makiuma behind the cameras. Reke njuge mũtũrĩre ũtuagwo nĩ matua marĩa ũgũtuĩra kana nĩ gũikara kĩhiko-inĩ kana ti gũikara, choose your heart. Tuonane mũthenya wa rũciũ, ũgĩe na mũthenya mwega na Ngai akũrathime. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571 account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩte gũthaka